Ukirete ke haitora-ini ria Githaruru Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu thutha wa andu atatu gukwira irima-ini ria mai. Anake aya marakuire makihura mai kuma irima-ini rimwe ria fiti 25 kuona kwao gutirari na mai ma kuigana. Mwanake umwe niwe urambire kuingira irima-ini riu kuhura mai, aranyihirwo ni riera na aragwa thiini, na thutha wa uguo ere acio maraingira kumuhonokia maratungwo ni mutino ota ucio. Riu andu a family ino imwe marahoya uteithio kuri andu wendi mwega kuona marena murigo muritu wa kuhurukia andu acio eri. Madoke ndwetane na jiji ndareigwa riu nake ni kungorota gocio uma irima na kanyamu kau kamacini ni kungorota ge kuu akawa ni arakimuguce no ndarahota kumuruta nie ndoiga abu kamwana ge kuhitukaga ri ndamera kaigwa riu ngiuga abu ri goka kamwana getagwo Ivan Siburu wa Mwatha goka kathi ihenya nigetha mateithanie na Karuru kukua jiji tondu Karuru ndarahote wiki kumwambatia na hindi no igwa gatuthi kari okuria thiini niguo my brother okire nake agucia gatuthi akaiga riu haha nja no ge kurutaga ndogo Bururi nie ndiro ndauga abure ndinamenya uria guthire ndaiga abu mwanake ongioka ukai muteithiririe Karuru kuruta jiji nyangioka niwe uma no kurumirire Mburu athie aingira ku irima nie no ndiroiga abu ndacoka Keni na akioka athie kumaruta aremwo ndaigua ati gwatuika ati onake ri ni agire riera marutwo maikara mauma acio ni mahotire kuma mathie